Itũra-inĩ rĩa Kĩrũrũ mwena wa kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo mũtigairĩ Richard Njaro ũrĩa nĩ ithe wa mũtabarĩri wa mohoro ma Inooro TV Joan Njaro egũthikagwo. Mũgarũ na ũrĩa magongona ma mathiko matabanagio, andũ a bamĩrĩ makĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene nĩ arata kuma gũtumũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũcenjetie nginya ũrĩa mathiko makoragwo. Kũrĩ mweri 3 wa kana 2020 thaa 2:46 cia ũtukũ, Tadini ahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74. Kũringana na maabithaa a wathani wa matũra, mathiko mabatie gwĩkinyio nĩ andũ 15. Ira nĩ ndĩrokĩte gũkũ na thikũ icio irarĩ kabere nĩ ndĩrokĩte na tũraikara thĩ na bamĩrĩ na ndĩramatarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya atĩ mathiko magĩrĩire gũkorwo na andũ matakĩrĩte 15 na gũtikarugwo na andũ makorwo maigĩte social distancing. Andũ acio 15 matibatie gũkorwo makuhanĩrĩirie na o mũndũ akorwo na mask cia kwĩhumbĩra tũnua na maniũrũ, naho kĩhingo-inĩ hagakorwo na maĩ na thabuni nĩ ũndũ wa gwĩthamba moko, na ĩyo noyo mbica ĩrĩa yuma gũkũ. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩ marũmĩrĩra mũtaratara ũcio na igongona rĩtikarĩa makĩria ma ithaa rĩmwe, na noguo meka twahũthĩra ithaa rĩmwe na andũ namba ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ thirikari nĩyo yuma kuo. Atungatĩri arĩa maratabania magongona ma mathiko ihinda-inĩ rĩrĩ mabatie gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩrwo na igongona rĩrahũthĩra ithaa rĩmwe, maabithaa a borithi marangĩrĩte. Nĩ twatongoria igongona rĩu tũrũgamĩrĩirwo nĩ chief na atongoria ake na nĩ make sure atĩ nĩ twa keep time na nĩ twatwarithia andũ makipĩte social distance na tũtiuma na thĩna ona ũrĩkũ. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, tondũ mahinda marĩa werigĩrĩria nĩwe na mask yaku ti ya borithi, ti ya thigari, ti ya thirikari, nĩ yaku ya gũkũmenyerera nĩgetha ndũkahae gũtuĩka no ũkinyĩre handũ nĩ tondũ wa kũrega gwathĩkĩra thirikari. Mathiko nĩ marahotekeka na nĩguo tũrekire. Makinya maya thirikari ĩkiuga nĩ megũteithĩrĩria kũnyihia gũtambia homa ya COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.